Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ. Kũringana na Gĩtarĩ, basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 59.2 nĩyo ĩrekereirio, nake akambatĩria kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ arutwo, kũrĩ arutwo a thukuru iria mainũkaga o mũthenya maramũkĩra ciringi 5,000, nao a thukuru cia gũkomwo maramũkĩra ciringi 6,000. As the area MP, I promise my people of Kirinyaga Central that our schools will get a new face value, a promise that I've started to fulfill. My promise was to change all the old iron sheets in our classrooms and replace with new box profile. Ndeto ĩgiĩ njohi thumu nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene, Gĩtarĩ agĩtũgĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ maabithaa wathani wa matũũra kũhũrana na njohi ĩno na gũikia ngono arĩa makoretwo makĩmĩendia. I want to confirm, when you sent me, when I got that clip, I did share it with Professor Kindiki and I shared it with the Deputy President, and they were very happy with your work. Na watarudi hapa kuambia asante. Munini wa County Commissioner wa Kirinyaga ya gatagatĩ Mũrĩithi augĩte megũthiĩ na mbere kũhungura matũũra-inĩ mothe o ũndũ ũmwe na kũnina njohi ĩno kaimana. Mheshimiwa, kwa sababu tuliona uko na timu kubwa ile iko kwa vijiji, tunaomba sasa, hii ndio wakati mzuri sana ya kuungana timu yako na timu yangu tupambane na hii ulevi. MCA wa Mutira Kinyua wa Wangui nĩorĩtie magoti kwaga kũrekeria arĩa maranyitwo na njohi ĩno ĩndĩ magatacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na tuombe koti zetu muache kutuaibisha na muache kuturate down. Juu mheshimiwa, hii timu ya DCC na Chiefs wanafanya kazi mzuri sana. Aciari kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ arĩa mamũkĩrĩte basarĩ ĩno nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa Gacoki Gĩtarĩ, makiuga rĩu nĩ mekũhota gũcokia ciana ciao mathukuru. Boarding mabeo 6,000 na college 6, kuonania rĩu tũbetwo 5,000 ndĩ cukuru tũkũnjikakamua o hanini mũndũ akorwo nĩ arĩkia fee ya tamu ĩno. Nĩ tũgũteithĩka mũno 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 mũno, tondũ ta ithuĩ arĩa mena makĩria ma mwana ũmwe cukuru tũkoretwo twĩna ibinda rĩritũ, no rĩu kuma ũmũthĩ maũndũ nĩ megũtuĩka ma kũbũtha nĩ ũndũ ciana citũ nĩ igũcoka gũcoka cukuru marĩkia mid term. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Atĩ igũkorwo macukuru ũmũthĩ.